Thengi muno Gicimo Joseph na Gathoni wa Jenda mo kiandi guku tauni ya Nyahururu wega au ati na guku tore ukihana karira ne kahorerwo no kukirio na kaheo kanini na tugire na direct na atongoria meha matura tukirunga igire cigi githagatha kire gikoretwo thirikari-ini hihi githagatha giki kiumanite na ku hihi ni kutwerekeire na ndigukenda kwaria muno magituhe uhoro hihi ngunyite ugeni guku ni kwa Inooro TV tafariri-ini uge waku hihi no wambie na marito tuye githagatha giki munakiona atia ta atongoria guku matura. Yes, njitagwo Cari wa Mbugu na ndiguku muci wa Nyahururu na ngenda kwaria horo wa githagathago giki ni ati thiini wa bururi witu ni gukinyite handu ati andu o enyewe matirehokana aria me thirikari-ini matiraria na mwari umwe. Giki ni gitumi atiriri uria ringi urerwo ni munene waku tiguo we urenda kana ni rona gutiagirire no ni uigitwo hau thirikari-ini ni undu wa itumi ingi kando na gutwarana na mutaratara wa bururi. Uguo gitumi kiu nikio kiratuma kaingi wone andu makiria maundu matiganite tondu nginya meciria na mioroto thini wa maundu maria mareka ndihanaine. Yes, hihi tuikiria andu athi marauga atia hihi wingi maundu maria turona thirikari-ini ona thini wa kiharo giki kia uteti. Ni ngatho Mwangi na ni ngatho Inooro njitagwo Dennis Ndereba mutongoria wa mbeũ njithi gukura Laikipia njuge nie ndirota mbeũ njithi nturagwa congratulations to William Ruto tondu riu ni atuonetie ati utongoria mwega ti guthurwo miaka mingi 15 ati ubunge 10 deputy president na president no ni atuonetie ati utongoria mwega uma na kuri Ngai na ni tuonetie ati andu aya othe tukamekira bathi imwe na tugene one term no the mainuke tugi utongoria mweru mutongoria uri thikanagiriria no utongoria ukudeliver kuri Wanjiko. Hihi thini wa thirikari ino ya mutukanio muramiona atia na maundu maria kuringana maundu maria turaigu thirikari ino iretwo broad based government no ithu turamiona ta broad based government tondu niyo thirikari ire yuragite mbeũ njithi aingi muno makiria. Nevertheless ni tumite tumenye ati governance ndiumanaga uguo ngana governance ti guthoma PhD no getwo ndagitari. Governance ni kiheo na ni kwenda guthikiriria andu na kumatungata na njira ire yagirire. Therefore ni twa thirikari ino ya Kenya Kwanza na ODM mathina mbere na kwa gutungata andu tondu ni tukamaruta 2027. Ucio ni uge wake. Hihi tuigue mutongoria wa kiama kia ODM guku kaunti-ini ya Nyandarua hihi no utari na wambia na marito maku murona atia utongoria uria turi naguo kwa kahinda gaka. Marito makwa ni Dickson Manyara wa Mwangi muikariri giti wa kiama kia ODM kaunti ya Nyandarua. Ithuĩ ta atongoria a kiama kia ODM ni turona kwina githagathago kinene muno tondu ni kwagire hindi kwari na kiundu kia mucuko thiini wa bururi mwaka wa 2024 riria anake maumirire ni undu wa kurakara ni wathani muru na riria maumirire kwagia gwikinya handu gukioneka bururi uyu no ugwe na wigire moko ma jeshi maria tutangienda tondu turenda democracy ture turenda bururi ukure na mwananchi akona wiyathi wa kwiyatha tondu thirikari ya jeshi ndungigora urenda kana wiki urenda na niho our party leader Raila Amolo Odinga na mutongoria wa bururi Dr. William Ruto maikarire thi kigafura magithondeka thirikari na ndiari na mithingi miganu magithondeka maundu Raila kiana experts na nikio rona kwina githagathago tondu ti thirikari ari bangiku thirikari ya Ruto ari thure no ngina welija na ndinaigira yothe nitakaguru nuthu na ki nikio ru turona maundu matiratwara na wega nikio taru urakora mundu ta John Badi ni waziri wirutire kuruta wira no tondu araruta wira kwa Ruto uri utarutikaga urutagwo uri Ruto arenda nikio Badi araugo wakiaria ati gutire bia na Ruto akenda gukuneka andu ati kwina mbeca na korwo ni gukiri ni kuruta ngirutite tikuga na kanua na kugira kanitha-ini. Koguo ithuĩ ta atongoria ODM turauga Raila ehikahike tutanathie muno mukataba urekanie nigetha twibange uria tukuoya thirikari 2027 ya ODM. Hihi no tuge kwina mung'ethaniro thiini wa thirikari wa mbere gutiri handu ha mung'ethaniro aikoni siasa turahura kwina mung'ethaniro thiini wa thirikari yo nyene kwina mung'ethaniro thiini wa ODM kwina mung'ethaniro thiini wa UDA ona ciama iria ingi no gwihana. Koguo hari siasa ukona mung'ethaniro ri ni kumakia ndikumatia democracy na guikara bururi wi munyitanu wega nigetha morania ciuria mwananchi ndangenyarirwo muno. Muno guhatukinya hau ni undu wa mahinda togo wakigwa ni ati kuri na mung'ethaniro thiini wa thirikari na nja wa thirikari no hihi twerekeire ku hihi kiu no kiuria tuguthi na mbere na kwiyuria ta Kenya o tugitagira tukimenyaga ati kuri ona ithurano cirekeire mwaka wa 2027 na kuma guku tauni ya Nyahururu handu-ini ha Inooro TV ni njitagwo Peter Mwangi.